na akauga matikoretwo magithie uru no akauga kwa hinda riu makoretwo ria mieri 7 me hamwe ri matire mona na kimwiri, they have never had sex. No riu mwana kia akauga riu hari akinyete ri ni araigua riu ta ihinda riri ikinyu na akaigua nake riu ni arenda mwiri ni urenda no akauga riu hau niho thina urokira tondu muiretu nake is not willing, she is not for the idea. Na apuresi muno akenda kumenya niki kiratuma muiretu we ndaroneka uhoro ucio akiwenda na hanini ona hanini. Akauga ni ara find out na aramenya atiriri memori-ini wa keri tondu uga manjanitie mweri wa Januari, memori-ini wa keri mweri wa February ri muiretu ni anyitirwo kia hinya no agikira noho no riu niguo muiretu aretekeria amenya mwana kenya amenya aretekera kumuhingukira na arake mwira oguo na aramwira kuma hindi yo ri she does not feel affectionate gukweza maundu makuonana kimwiri to any man. Riu arauria anti Trufena sasa hapa tutasaidiana aje? Riu ri wa mbere mwanake uyu ri arandiru na muiretu murwaru kimeciria ti ati ni muguruki no arandiru na muiretu riri hakiri ciake ri ni thinikangu tondu he mundu wa munyitire kia hinya koguo ri muiretu ri kaigi mundu anyititwo kia hinya ri ni arema guconnect ringi na mundu ungi especially kuonana kimwiri na tondu muiretu egwaka ndeno ri kadeno ri afataire gwika ri afataire kumwira either athi gwa kansela na ngiko hinda muiretu ndarenda guthi gwa kansela ri ambe amurekererie na muhe ihinda amwire atiriri handu ha guikarania nawe ngoro yaku iguraru ri na ndagika ya mwisho tondu no igwa ni ndihota kwigiririria ri ona ni ndahota gutuika mundu wa keri wa gukunyita kia hinya ere muiretu atiriri thi ucarie uteithio wathi wacarie uteithio ri na hihi ri no uthie gwe kansela kana uthie hari mundu ngiariria hakiri ciaku ona cia hona ri ni tukoyana ringi kaingi na kaingi ungikaigira thiini wa relationship na mundu wothe wina mathina kwanza ma kimeciria mundu ucio ndungihota kumuteithia na nini njugaga atiriri handu ha kumuingata kana kumutua ta thuri umuteithie no ndukamuteithie uikarire giti kia mwendwa wake umuteithie uikarire giti kia murata nigetha riri ndukuhota kumu-pressure muno na ndukuhota kuingiria interest ingi nuko mwanake undu uri angika mwega ni amwire athie acarie mutarani na kwahoteke kari atige guikara nake ringi tondu na muiretu uyu ri akiri ona andu ao na ari kuria umite na nigetha mwanake uyu ri ndagatuike the next man wa kumunyita kia hinya muiretu athi ahona necokera tondu na muiretu uyu ri hakiri ciake ri citicokaniriire hihi ukite kuri mwanake uyu ta kwihitha kana ukite ta kuri mwanake uyu ta refuge no nuona ru mwanake uyu nake uyu refugee nimi uyu nake ni arenda gwika atia kumuoya koguo wihitho uyu wa gukorwe kwa mwanake tiguo mwega ni aririe muiretu uyu wake amwire thie wire andu anyu kana ucarie mundu mungithie mwire wona watuika sawa ri ndugu itu ni kanjia kuma hau no uguo ndakahana ta kumuthinikania riu kumuthinikania ti kumuthinikania ni kumwira atiriri na niguo ndauga aume giti-ini giki gia kumwira ta mwendwa wake aikare giti-ini giki kia murata tondu nuona aikarire giti kia murata kiu nikio kiega tondu akumuteithia wega biu ta murata no agikarira giti kia mwendwa ri ni akuona taramute kana akuona taramura no wendo ni uri freedom ambe amurekererie na ti kumuthinikania no kumwira nini ngwendete no riu ri tondu ni ngwendete muno na ndingihota guguteithia ri diwaririe mundu wanyu kana uthie waririe ucarie mundu mungeria nake wona wahona tondu ngoro yaku no nguraru ri nini ngakuya ta mwendo wake ta mwendo wakwa no wona waikara haha ringi ri ona ni ri ndahota gutuika the next man wa gukunyita kia hinya tondu ngirio mundu rume haya tugithie hari giki kingi nake ni muiretu arauga he mwanake makoretwo makideti kwa ihinda ta about a year no akauga wamekuwa tu na trust issues na akauga indo icio cia trust issues ciambiririe o mambania kudeti tondu angiamwirire kaundu ni agiaga na doubts na
na achunguza akimenya mwanake uyu ni ari na exes ni ari na andu angi mendanite na kuu mbere matana kimenyana no amuria ri akimwira ni matiganire no horo cio githira no aikaranga ri ni acokire kumenya mundu no maragia na exes aya ake riu arakiuga cia wa marindo cirarirukire mwanake ni meriga gukorwo na event kwao mucii na ni yake mu invitete riu muiritu muria wake uria ni invitetwo ni mundu wake no riu undu uria wa muhenjire ngoro akinya kuria kwa mwanake mucii ri agikora even the exes yes mari kou mari kou na no igo mwanake mwirete ni matigania no horo cio githira oria mwanake ri akimwira sasa umeanza kukua pete akiuga augona ndetereire event ithire no maguru iria kiinuka riu akauga ni araigua mundu very heartbroken na ndoe kana athie na mbere na mwanake uyo kana auge zilipotea relationship ino ri muyitu atwira wega atiriri yambiririe na red flag o mabania na kaingĩ ri mundu akuingira thiini wa relationship ri wone tu red flag ri wambagiriria kuga atiriri aca ni agucenjia angiko mundu uria wona ria mbere ucio ni wothiaga na mbere na ku date no ucio ni we ukahikia kana ni we ukahikira angiko ura date kana wona mundu ucio ni player yake athiite nayo koguo ri mundu ndandetaga mundu uria areciria na hakiri ciake mundu andetaga mundu uria arona no andu aingi meciragia atiriri aca ni agucenjia gutire mundu ucenjagia tiga eharirie gucenjia mwanake wake ri ni serial cheater tondu no igwo na ex ti umwe ex ni aya ex ona ni aingi tondu rauga exes ni tondu athire koguo ona mucemanio mathia kwa uri mathire magikora mucemanio wa exes ati hau ni uraruria tikururia tondu ariri mucemanio wa exes atiriri athie kwa mwanake muciiri athire agikora exes arahuthira kiugo exes uguo ti umwe itukuonania muiritu uyu athire agikora kamucemanio ka exes a mundu wake it is a meeting of the exes a meeting of the exes koguo nake tondu no muiritu mugiri akiuga eheri agikora bathi ni njihure no anyitireire cuma akiuga eheri muiritu uyu ugu eheririe ri mwanake ona ndamuheire gitio na feelings ciake amwiririe atiriri you are just petty riu ona kiuria gikiaroria kana no amucokerere ri kiuria kiuna ni arecokeria tondu nuona ni umire riu koguo ri ingimwira atiriri athio na mbere na kweherera mwanake uyu ni murigicerie ni exes na menye ona kono kuhikio ahikio mwanake uyu arigiceirio ni atumia koguo akuhikia riwe na angimahikio na moria ri riu kwanja nuona taru mangihikania mwanake uyu amunyite na one of the exes yakamwira atiriri indi agutwarire gwitu no kimona na riu nuona wendo ni uracenjia ati muciari ni agutwarirwo muiritu umwe na agatwarirwo wake na agatwarirwo wa gatatu macemanio kundu kumwe wendo ni urathio cenjetie no riu atiriri anti trufen no gukorwo ndirakitetera mwanake no gukorwo mwanake nake ri endaga kuraga nyoni ithatu na ihiga rimwe the exes aya teneri akorwo muthenya uyu ri mendaga kuonio nao there is a new occupant no riu nake new occupant ri akieherera no gwiciria nake new occupant uyu ri eherera he kiuria oririe mwanake akimuria niki giatuma exes mathie ku erirwo atia you are just petty mafiu uthiete kwa mwanake nigetha wonanio kuria ciari ugakora kamucemanio ka exes ukoria kiuria aya mokire niki ni abataire kwerwo ati ni petty hau nake ni mwanake ni aroririe mata hau ni aroririe muiritu ni ohe mirigo yake o riu gwitene tondu araingira kihiko kina mucemanio wa exes
na kwahota gukorwo ati ona makaigwo nyumba emwe o excess aya gukorwo riu mutumio muthurio ena mucemanio wa atumia ake maiganona bibi number 1 bibi number 2 bibi number 3 kogwo ri angikonda kuhota gucuhirira ngari ino ri nyeherie kuri tene hatanaingira ciana na hatanaingira kihiko uguo ekire kuma ni wega tondu kuma ku ni kwehe gitio gitungu gitagwo self respect riu kogwo ri athiathiete ogwo athire ri ni athiathiete na ndagecirie gucoka tondu acoka akuringwo character development njuru muno na ni akurira maithori maiki premium tears yes dotigo kenda makinya premium tears yes haya hena kingi one mwanake arauga atiriri he muiretu nake makoretwo in a relationship mieri riu yerekeire kugutha mugwanja na arakauga atiriri thiko cigana ona thiru ri muiretu aramuhurire thimu aramwira mambo yao iishia hapo muiretu no arahurire mwanake thimu aramwira it's over riu agakiuga atiriri undu uri uramutura for one ndaranda sandike kiratumire muiretu eke oguo no ri mwanake agaturwo makeria aririkana atiriri muiretu arahuthira thimu yake mwanake no wagurire muiretu thimu na mugurire thimu ino ya lipa mdogo actually arauga thimu yo amirihagira ciringi 177 every day na akauga riu amirihite kwa ihinda ria mieri 5 inaniuma sana riu aroria atiriri akauga muiretu riu amuria ri muiretu amwirire atiriri we hell details thie na mbere na kwirihira thimu utire hitathekwo no ri mwanake ni angathitie na details tondu kaundu kau rago ni kamuturite muno riu aroria anti ndimunengere details na tutiganei kana njeke atia riu ri he thimu ni aripa mdogo na mwanake na amirihite mieri iyo kogwo naye hakuhe guthira 177 shillings per day 177 ri icio ni mbeca nyingi we hari that's a lot of money riu ri nake muiretu ri ndarenda relationship ino haya no riu ni gwenda kuga atiriri ndiu kira kiratuma andu monana ri ugetikira kuheana mbeca ciaku ati riu tondu mwanake ni mendana na muiretu uyu ri ndari nginya na mbeca akerutira agathia agakomba thimu ni undu wa muiretu riu ni wendo riku wendo wa bia wendo wa ngombo Go invest ki kindu giothe no investment wake invest na ngombo nduki uri woyo uri tondu riu ri ko mwanake o ndetikirite kugura thimu iyo ri ndangiraturika haya undu uri ungi naguo ri wona waingira wendo-ini ri tiga gwitikira gutuika okwa jahazi no tige gwitikira gutuika fengi ya mundu wendo ri fengi okoro aroka ta investment ri ni ehere ni atuike ni kamuthithu muithitu arenda kuga ndari na thimu na niki giatumire ningi mwanake o ndari na mbeca athi akombanire andu maigira nikuonia muiretu I'm very serious in this one and I am in it na ngombo na riko ni mbeca akirutire cash haya riu kogwo ri undu uria mwega ni riri mwanake uyu ri etikire riu ni geita na ndumo muiretu ndaramwenda na muiretu ndarenda relationship na ruo ruingi ri amutumire details ri mwanake muiretu athi na mbere na kuriha thimu no kungihotekeka ri mwanake adimandi mbeca ciake ri muiretu no amucokerie no riu gucokia na kuone hinya tondu wa riri ndungimenya maundu maria mahanikire gatagati-ini kau tondu nake muiretu ri no ko hari maundu mangi ningi na mwena wake wa rugano tondu riu kungigituika njokeria ri no he maundu matangicokeka riu kogwo ri kuga atiriri tutue no ni break up ya kawaida mwanake uyu ri umenya atiriri muiretu ndarakwenda na ndari na interest na relationship witikire ni break up na riu ri umunengere details ciake na ruo ruingire arikie thire na ruo ruingire witikire ku move on tondu hihi ri nake muiretu angiambiriria gwitia maundu maria hihi nake ekire thiini wa relationship ino ri ni guguthigithana muno ndeha no riu nake mwanake ri relationship wengi akuingira ri ndagetikire ku invest ndururu yake kwanza ya ngombo ni undu wa wendo wa maduri ngombo
wendo wa mari witikagirwo uri ori hihi okorwo athire kwiyonithania na no kona muiritu uhinda akimwirire no kwa agicokire kumwira ndaika mwisho wa mwira atiriri na thimu uri umenya ndakugurire ndiari na mbeca ndoire na lipa mdogo ya ngombo ari ango nuko guo ri wendo mundu ni etikire uria ari no mwanake uyu amenye uyu muiritu already ni amuvite on na ningenda kumwira atiriri ndagetikire kwirihiria na ndagetikire gwika muiritu uyu uru the best way kana kwirihiria kuria kunene ungika na mwendo waku ni ku move on na kugeria gu succeed no ndakerihirie na ni ndamenya ni raigua ruo rwa mbeca no ni agithoma relationship wengi akuingira ndagathi ku invest hari mundu ambiririe ku invest hari mundu na ngombo tondu ningire no wakuiguithio ruo rita ria keri haya Katabe tuikirie kidogo ni tugucokereria na Aunty Trufena uko ni gwa Kameme kayo ka muingi riu thaa 11 ina ndagika 40 riu ni box iriku kana box 1 ai aga ni box 2 igigeria box 3 nyina wagacoba utikuria riu utindire hau box ne ndo icio rauga riu ndo natiga ciringi ona imwe guku ri we amba undigithie ndiroria ni uraheirio katari kirona ngigerania na box nyone kana nguona cia kugura mutu box ino raina ne ndui atiriri kokoragwo kotari wamenya ati thimu-ini yaku no wicagurire box no tonge ai we reke nguhe uhoro urahinya *496# ucagure box 1 nginya box 6 atu uhaje kiatia uhihinya *496# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 ucoke wikire ciringi 50 nginya 1000 na no hote kuhotanira nginya milioni 5 very simple cagura box yaku o riu wikie mbeca muhuko Juma modhieno mweri 10 Rereboka Overdrive igagukinyira emwe kwemu kuma haria BTL Grounds Ruiru niugokocemania na team Rereboka Paul the producer na Wakari wa Mashari oho ni ukanegererio rwimbo ni John wa Wakari Samiru na Geiki Rebororo ni taifuku taitoni moko tengerete ngeithine sereka maro aku matunyai yathokire kuigwayo na mukarene ni muthenya wa gukungwira guku gwa Dhahabuland Limited makehe customers out title deeds na kuruguria maundu meru na maundu magemu ni Juma modhieno haria BTL Grounds Tokerereboka tumagaretio ni Dhahabuland Limited. Mwigariko wa Kameme kayo ka muingi iharo-ini Jita ahlan wa sahlan no ndifikirie kunjitio geni kwa muyo mkunjufu umetiri gotiri kimathako narua tutago super sub Washington Gavukimundo aka Wakasungula Kaka Samvu aratobirie mwigariko kuria mwigariko mwingi wigarikitwo kuria county-ini ya Nyaikuru muciĩ wa Flamingo nyanake ikanaga nyeki mwigariko wothe no ratunegereria uria weekend ya kagi na mufira irathakirwo muthikiraria katika mathagu ma kutubukania hamwe ni munitokinya muciĩ wa Flamingo tumenyore nyanake cirahebire nyeki kiumite mweri-inya mweri wa Mũria nyeni mwaka wa 2024 twajiririe na timu ya Maili 3 FC kuria mwena wa Njoro aria mariganire kabati ya bao imwe kwa mwena timu ya Daf FC mweri ratmagita macio makendikithio ni Rubei FC tuthokoiganira kabati ya bao imwe kwa mwena timu ya Chandera FC St Clears FC araguta timu ya Giteru FC na baitha kwa mutongi mweri magita macio maradikithirio thutha wa bira rishenya Ikuru nio Nakuru East Police FC kokoro makerigo bao ithatu gwa gibugu ni timu ya Beef Research FC niguo maundu maragitarie githira mbere kuribotera metha ya mugero kwa mathako bichaka shishagini hadini Hakameme FM kumago kwenye Ikuru county number 32 mushino wa Flamingo town ni agai jetekaga deto Kaka Samdu nambari 7 mugongo Gitai coaches na mugariko wothe wore wegarikitwo weekend iyo na regarikania hamwe na nyanake iria cigarikite na mwigariko wothe no uratutariria okay well clear ule ni wanyu Gitai coaches akimurehera uria bitika irahanaga mwena wa county number 47 Nairobi County the Great South Makobora Bulls ni rakumudhuru takanyoni wange ni hiri rahomirio na bao igire kwa imwe home home na Double FC rai makafatia kibogo wa kibona Silver Bullet na Black Belt rahura Royce ni FC na bao igire kwa imwe na Red Star rai makafatia bao imwe kwa imwe na Kawagore United na Mseto rai bao inya kwa na Libya Patriots ya KNSL na kikombe kia Fallen Heroes tournament no kirathi na mbere kwa yandikithio kuria tukahũthĩra iharo inya nĩcio Mutuni High School Kiriu Primary Okarara Primary Rolemeto Primary na Kabiria Primary rĩu so far ni timu 24 ciandikithĩtie hiuha ina ihenya amwe yandikithĩtwo twenda timu 32 ni wanyu Gitai coaches Kameme karotura Jita
uguo niguo gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Gathukimundo aka Wakasungula yita kameme kayuka mwingi tutioyaga mathako na ithako. Something Jurassic again didn't get there this time and it's polished. Kameme kayuka mwingi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayuka mwingi simply for the best. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ucio gikue. Halo, taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kabagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Nawe mwanake, we mwanake, watunyote mwanake. Watunyote. Mwalimu James Bogwa. But it's a lovely one nonetheless. Tago watunyo atia. Oh yes. Thai 11 na dakika 46 tukigangara njatagwo board chair Gathaya Dennis. Ndoko ni gwa Kameme Section goni watho ita. Twina anti trufe na thiini wa studio. Tugicokereria na cioria. Anti Trufena. Yes. Haha leo na kioria kenge. Ode ciene muiretu. Arauga hena jamaa. No akiwa mwanake ndari guko Kenya. Eja wa bururi ni kuwa thuko magira. No akauga ni maragia almost daily. No akauga atiriri. Mwanake uyu hindi ciothe ndamwira andumire kanyamudika ire wega ri. Ajagia itumi ati account yake anga ihana etariĩ ati ndingihota gutuma mbeca riu akoria atiriri uyu we serious kana no guthima arathima riu ri muiritu arathima wendo wa mwanake na kumutumira mbeca yauga hindi ciothe ndamwira njikirie kanyamudika ire wega ri ajagia ithweri ati account yake etariĩ ihana ndingihota gutuma mbia na njira nguhi ri wendo wake ri ni mbeca na riu ri mwanake uyu ri no ndimwire wa mbere akimenye muiritu ni ta okete ku invest nigetha hihi agitumirwo mbeca agatumirwo mbeca ciganona muiritu ni gwenda kumwira undu umwe ndungihota guthima mundu ukwendete na uria aragutumira mbeca he maundu maingi mundu athimaga kana mundu ni amwendete mundu urona time yaku mundu murahota kwaraniria mahinda kwa mahinda ucio ni akwendete mundu murona ni muraingirana reke tuge ta feelings mundu rakuria watinda atia kana mundu murahanana mundu goals cianyu cirahanana ucio mundu ri mundu ucio ni mwendaine ona ningi mundu ugenda kumenya ka mundu ni akwendete ri ni mundu uri urakurumburia na tigukurumburia muno kimbeca ni gukurumburia ngoro yaku thiini ni aramenya hindi rio turikite na ni aramenya hindi ria wi mukenu na hindi rio tari mukenu no tuingiria mbeca gatagati ri gutire handu wendo na mbeca ciukanagira ona citutuainwo na hanini no nathi na mbere na kubesi wendo wake na mbeca ri ni akuona thina andu aya na guku njari kaingi na ni magagwikira mbeca rimwe ni undu uria account icio ciao ihana no muiritu athaka ni akurwo ni mwanake uyu okorwo akubesi wendo wake na kwaga gutumirwo mbeca ni arore maundu macio mangi mothe ndauga arore kana ena care kana ena concern kana ni mundu uramurumburia na muno amurore kana ena qualities ciake cia mwendo uria angienda no ambiriria kuingira mbeca ri kaya athire ku gucemaria na kwa jahazi ona te kwa jahazi handu na kona fegi yake handu mwiritu kwa abocarie mbeca ciaku to ni ndiga gwatiriri niki kingituma ati urenda mbeca nawe nduri
urenda mundu wina ngari nawe ona ndutwarithagia urenda u nawe nduri mwiri tuwe na mbeca cigana twanji hau mwanake wange muhoya mbeca no muhe akimuraru kimura to ni mundu wake akimuraru ndaikaire wega mwethere kanyamu mwethere mbeca no muhe koguo ri reke tutige gwitia tigai gwitia maundu mutari namo okorwo nduri na mbeca tiga uti dokiti mandi ciene rora maundu mangi maria makite mbeca ndeci akiu nike hanana na gike kingi kia o na keroria tiriri anti gake ni very straight ungikorwo na kairetu na wira wako no gwitia mbeca ri ucio no wendo kweri ucio tu wendo ru nako kairetu gaka ngani tako gaka pesa tondu ruri nona kau no tako gaka angiko wina muiretu na wira wake no gugwitia mbeca we ti mwendwa winake we wina okwa jahazi weri wina mundu uroka ukite ku invest hariwe we witure ri county no mbeca cietagia na kuga ni uceritheirie bia petty cash one weri we petty cash na wira waku menye no kuruta na angiko mundu uyu arakuona uhana bengi ndari hindi agakuona ta mwendo wake tondu iritu cio maugaga atiriri ni wendo wake ri wathirire hindi ri andigire kuhembe mbeca caria mundu urakwenda na ni ngwenda kwira nake atiriri rimwe ri ukaukaga ka mtu amekauka wetwe nduri na mbeca nigetha wone kana mundu ni ekite atia ni akwendete ona we nacio getwe nduri nacio tondu ruri angiko wira no kuruta ri nake uyu no kuoya ri kwira gwa atiriri andu aria maheanaga ri ni mabataire gukorwo na limit tondu andu aria moyaga ri matire limit Givers need limits because takers don't have limits. Exactly. Rure mwanake oni abataire gukorwo na limit tondu uyu uroya ri ndari limit mundu uroya na no akwire ndutira shati yo winayo kaundu kau kangithie siasa ine no kae ukua wega tota bururi na ithio turi akombi riu turongorerie muno cia wendo ri wendo-ini ri angikorwo no kuheana uraheana thiini wa wendo ri ni ubataire gukorwo na handu ugutwika atiriri ciigana ni ciigana wikire ni uri limit haha tondu wathie na mbere na kuheana ri muoi ri ndakoragwo na limit muoi ona no urute nginya nguo nowe agutivyo tari nguo na kwire he ona kuona nduri na nguo kwire thio hoe ingi undehere ni njikire riu koguo ri muheani akorwo na limit tondu muoi ndari limit ndari githimi ucio na no oe no we muheani ri gia na githimi yes haya hena okay ni mwanake aruga there is a lady we have dated for madi today almost 2 years na akagwa ere ni ahonoku no akagwa atiriri muiritu ni akoretwo na mathina tondu ni andu aria agukua maundu ma family yao no ritu muno na akagwa kwa family ni kwari na moritu maingi muno tariu akagwa brother ya muiritu was ni ahuthagira drugs na he hindi amuhurite and if, she even got mad and even wanted to kill and fight his father. Na ndenda kuona mundu mucie nginya baba wake amba akiura mucie kwa ihinda kaguo muiritu undu ucio ni wa mugiaga muno meciria na nginya ni ingirite into depression akiuga riu nginya ni akinyira handu muiritu akimwira mambe ma break up tondu ni aigua ndari mundu arenda kuona arenda guikara wiki akiuga it's now almost a year since we parted ways no nie feelings ciake itire ciathira na no nduraga ndimuhoyagira ati she'll get over it na tushokanwo riu akauga should I keep on waiting for her or should I pray to God to lead me to someone else riu ri muiritu niwe wetirie break up na no ho ngugaga atiriri ukikadate mundu wina psychological issues ri na nikyo ndirera youth atiriri gathaia tukuci ukidate mundu ri ti utidokia ba kumuria wina mbeca cigana kana hihi ni uri murimu ikai uguo oya nai muthie gwa counselor ambe ko psychological test nigetha ukimenya kana uroya mundu ukuanetie kaingĩ ũngĩoya mũndũ ũkuanĩtie rĩ nĩ akũrutaga gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩaku gĩa gũkorwo wĩ sober agokaga kũrehe gĩtĩ gĩkĩ gĩake gĩa gũkorwo gĩthumbũka nĩ meciria
meciria rĩu inyuĩ mũkahana ta mũrĩ na stress rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwacemania thĩinĩ wa relationship rĩ handũ ha kwaria maũndũ manyu moria ma future rĩ mwanjagia kwaria maũndũ manyu maũndũ moyo ma gũkorwo na mathĩna make ũngĩkandĩti mũndũ na wone ena mathĩna maingĩ akuĩte rĩ nĩ wega mũno weherere gĩtĩ gĩkĩ kĩa mwendwa o ta ũguo ngugĩte ũikarĩre gĩtĩ kĩa mũrata rĩu mwanake ũyũ nĩ abataire kũmenya atĩrĩrĩ mũirĩtu ena mathĩna makwao mũciĩ na nĩ mathĩna manene mwanake ũyũ atangĩhota kũndirũ namo tondũ nĩ ũigua nĩ mathĩna manene maraihu rĩu koguo ũrĩa abataire gwĩka rĩ nĩ kũreka mũirĩtu ambe andirũ na mathĩna makwao tondũ nĩ wakĩigua ena brother yake brother ĩraingata nginya ithe mũciĩ mũirĩtu nĩ ekire ũndũ ũmwe akĩra mwanake ũreke tũtigane nake mwanake rĩ aikaraga na wetereri mũirĩtu nĩ agacoka wahota gũkorwo mũirĩtu ndagacoka mũndũ wothe ũkwĩrĩte mũtigane ũcio nĩ ex yaku na ex ndacokaga ũrĩa athire tiguo acokaga okaga mũndũ ũngĩ different koguo mwanake ũyũ rĩ o ũguo arauga rĩ nĩ agĩthiĩ na mbere na kũhoera mũirĩtu tondũ mahoya ti moru no rĩu rĩ aingĩre thoko rĩngĩ ethambe aingĩre thoko athiĩ acarie mũirĩtu ũngĩ mũirĩtu tu wake ona hanini kono wake ndangĩamũtigire aingĩre thoko acarie mũirĩtu ũngĩ na nĩ atigane na mũirĩtu na kũmwehereria na mweherere kĩmeciria tondũ rĩu rĩ ahana ta aramũiguĩra tha haha hatirĩ na wendo haha nĩ kũiguanĩra tha ndĩrenda kũmũtiga tondũ nĩ mathĩna mangĩ no nĩ waigua mũirĩtu ũyũ nĩ amwĩrire na rĩu rĩ mũirĩtu rĩ nĩkĩ atarĩ amwarĩria tondũ mũirĩtu kũu nĩ aumire na akĩehera mwanake rĩ nĩ acoke thoko hau ũrĩ ndũrĩ thoko coka thoko thiĩ ũkonwo nĩ airĩtu arika rĩaku na nĩ ũkuona na ũngĩkaingĩrana na mũndũ wĩna maũndũ maingĩ mũno mamũrigicĩirie rĩ geria kũmũteithia wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mũrata no ti gĩtĩ-inĩ kĩa mwendwa yes rĩrĩa cia ndagĩka ici itigarĩte no tũcokie gĩkĩ kĩa mũico arauga atĩrĩrĩ I wanted to marry a lady from a different church na nĩ mabangire nginya ũhiki na ũhoro wa nginya kũrĩha rũracio no akauga something happened 2 weeks to the wedding mũirĩtu akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra marũgamie mĩbango yothe because she won't be available on the wedding day no ĩgo mĩbango yothe nĩ ĩbangĩtwo ya ũhiki nginya ũhoro wa rũracio no mũirĩtu ũhiki watigia wikigĩra akĩmwĩra marũgamie maũndũ mothe she won't be available on wedding day na akiuga ona rũracio rĩ you are free to do as you wish later mũirĩtu akĩdevelop thĩna wa kĩmeciria akauga nginya nĩ atwarĩtwo thibitarĩ ya mental facility na rĩu no rĩu akauga nĩ arĩkĩtie kũrikava na umĩte thibitarĩ na agacokereria rĩu arauga atĩrĩrĩ she want to get married to me rĩu rĩ na mũthĩ nĩ twandirwo na andũ aingĩ mũno mena thĩna wa kĩmeciria rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ atigane na mũirĩtu ũyũ nĩwe nĩkĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ kuonania ona makĩndĩti na mwanake rĩ he maũndũ mũirĩtu atamwĩrire no akorwo arĩ mũrwaru meciria na nĩkĩo ndĩrauga ũguo mũrathiĩ gũtestwo maũndũ mangĩ rĩu mũthiĩ nginya psychological test ũmenye kana mũndũ ũyũ rĩ nĩ arĩ gathĩna kana hihi harĩ ndawa nyuaga cia meciria tondũ rĩu nĩwona ũyũ athiĩ nginya na akoma thibitarĩ auga ndakwenda ũhiki rĩu ningĩ nĩ okĩra auga nĩ arenda ũhiki mwanake ũyũ wona ahikia mũirĩtu ũyũ rĩ mũthenya ũmwe agokĩra auge ningĩ ndakwenda kĩhiko mũirĩtu ũyũ nĩ akamenya ũrĩa ageka nake rĩu koguo rĩ nĩ atigane nake he maũndũ serious mũno mekĩkire nginya ma rũracio na rũracio rũu rũgĩtuĩka atĩrĩrĩ rĩu anga ningĩ nĩ rwĩkwo atĩa nĩ rũcokio rĩu koguo rĩ complications icio ciothe rĩ mwanake nĩ eherere onake nĩ acoke thoko athiĩ acarie mũirĩtu na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ambe acarie ũteithio no ona angĩcaria ũteithio ahona rĩ mwanake ũyũ ndakamuoe tondũ ex waku ndagũcokagĩrĩra ũrĩa athire na nĩwaigua rĩu ningĩ
ringiri ona kwina migiro tondu taru no igwa ruracio ni rwacokio ona ningi no rucoke ningi rutwaru na to hahutho na micokerie ona micokerie ri ndrona kwina ni kuranyitana process idaya kwina kunyitana kuingi muno riu koguo ri mwanake uyu ri ni atigane hena ma complication maingi muno thiini wa relationship ino na mwanake uyu deserve complication icio ciothe ni arutire na ni ikire o uria wothe angihota gwika tondu ni athire agitwara muiritu kwao akimuraciria akibanga uhiki agika maundu mothe koguo ri he did what he could have done riu undu uria mwega ni riri augi atiriri nini ndekire uria ndabataire gwika no uria ndekagira maundu maya mothe ri ni gwathie uguo gwathie reke njitikire na njoke thoko undu mwingi enda kwira andu aya othe tondu muthe ciuria citu ni cia andu aria magereire through break up ri undu ringi enda kumwira ni riri mundu athie acarie counselor uria wi hakuhi nake nigetha ahote kudira na break up ti huthu ni ndrona nginya andu makirwara meciria ni undu wa kwirutira muno wendo-ini na magacoka makagerera through break up koguo ri caria counselor uria wi hakuhi uthie utwarwo through process ya kugerera ruo rwa break up nigetha uhote kuhona ona ugicoka thoko ri ugucoka wi mundu soba uguo niguo ingienda kuga mathaa maitu namo ni mathirana na mbere ya ndekie ri ni kwenda kuga atiriri kama kunjihe duka nene muno ya iratu yaneririthagio kipindi giki gitu na ndikwirwo ni mundu mweneri andu acio marendia duka ya iratu kamukunji ni ndamugeithia muno na ni mwageithio ni ayo wothe na ni thengiu muno ni gututhikagiriria engio na kwaniriria kameme gathikiririo nginya ni majirani na ni turithie hau ningi tukimagurira iratu tukimapromote na ni mwageithio ni Pastor Masi wa GCC Baraka o kuria na nyuki urio mugeithagia maita maingi Sunday ni ngathie kwariria youth ya haha AIPC Marengeta au KU rifani na ni majirire kana Bishop Kamanya ni ajirire ndumugeithie mukigeithike na Sunday tugagicemania ndakena muno asante tucemanie Wednesday karibu sana asante